Tugethi na mbere thutha wa Inoro TV ukurehera riboti ya Eunice Mburu na Mwari aria macemanire na President Uhuru Kenyatta mutito-ini wa Gakoe Gatundu county ya Kiambu weri-ini wa mugwanja mwaka muhetuku. President ni acokirie ihoya riao ria kwigira na ng'ombe na agitumana matwarirwo ng'ombe igiri cia iria. Mieri 11 thutha ucio Njenga wa Wambui ni acereire family ino na agaturehera riboti ino. Mweri wa mugwanja mwaka wa 2021 Inoro TV ikimemerekia riboti yoria Eunice Mburu na Mwari marokire gucemania na President Uhuru Kenyatta mutito-ini wa Gakoe Gatundu kuria marokete kuna ngũ. Ndathekagira haha tondu ndire bodyguard yoria mami mukuru maitu ni munene arara ni akuoho agatuika haria murire ngahingura gate ni mekunyitwo kana ni mekuoho riu ni ndimenyaga uria mami amerire ni hoige kuhoya ri ni korwo no nyone mundu ungi ngurira kagombe. President ni acokirie kiigwa ihoya riao muthenya ucio ungi. DCC nake akihura thimu tukiana na kamisina ayitwira ihi ni nyuma na president tukibaitu twai nake ai ndio kwali kukuria te kura mutitu twikura mutitu twikimwaitu twai nake ayitwira ni kiureka tukimai twari kuna ngũ na tutiamenyaga ni waitu tukoreire uguo hinahi twai twakire na DCC niguo twakia nake ayitwira ihi rucio mutikae guthie handu ni ngoka. Uria matamenyaga ni ati icera riu riari ria kuhingia kiroto kia ngoro ciao. Amwe atongoria acio macerire matitikanite na ng'ombe igiri ciena mahu, mitu na ndagitari wa gucirigita, ciothe ari kiheo kuma kuri president. Na ndagitari titiga nginya citheca cindano nigetha itikae kugia na stress. Ni ndonaga ta ndi kiroto-ini ndiapaga gwitikia ni maici ni ng'ombe citu no ria ciakinyire guku ngiona ni ciaingira kiugũ ri hau niho ndetekirie ni citu mapiu na ngira Ngai thengio muno. Ngĩigua ndakena ngikeno kinene nginya kundu ndaririre ito ndieciragia atiriri Ngai ni anjiciragia meciria ta macio guo. Riria wanyonirie kuhoya nindakenire. Mieri kenda thutha wa gutugwo na iheo icio muturire wao ni wacenjirie kaimana amu riu kuma mwambiririo wa mwaka uyu ni amwe a arimi aria marendiria riria ringi itura-ini ria Gakoe Gatundu. Andu no mone ta tutamenyaga uria turauga tukiuga turenda ng'ombe no ni ngenaga ndona igituteithia na ngona igiteithia mami ati ona ngona muthenya uria rikira biogas ndaritindaga ngithio kuu mutito to ni ndaiguaga tha twina mami mutito ni urana tumiaka twake na turathi acokie thini athire ni anyororokire ni agoire na ngũ no ni ukona ni ukumuiguira tha. Amu ng'ombe icio ciaciarire tucaũ twiri, kamwe magigeta Yune na kau kangi Ese, maugite Ese mekumuruta kanitha-ini ita njira ya gucokia ngatho. Twerania na muiretu wakwa Ngai ateithia iria gaciara mbere itugacokeria Ngai ngatho nyumba-ini yake. Uria twari kuria ri tiguo turi guo muthi ona twina riri turia theuku ungiturora tugiete irio wega riu hindi yo wako gukomoro haha na makuoro kiumire wako aikara haha no riu ri wanywa karia andu ikaria ni kaguthondeka na kuu mwiri. Ngira kwira Ngai tu arathime president hari ari tondu ni Ngai wa muhutirie agiturathima na kirathimo ta giki to ti andu ingi mangikuhe kindu o uguo. Ni iheo family ya Mburu wa Njore maugite kuri maitho ma andu ingi ya gukorwo ikioneka tari kaheo kanini no kurio ni kiheo gicenjetie muturire wao makiuga muno makiria tiga ni president kuigua kiriro kiao matingiri haha muthenya wa umuthi. Ngiribotera Inoro TV kuma Gakoe Gatundu North county ya Kiambu tagwo Njenga wa Wambui. Thengio muno Njenga wa Wambui ni undu wa riboti iyo. Mwiroreri wa Inoro TV riboti iyo na njira ndaya ni ukumiamukira thiini wa mohoro maitu ma Inoro thaa 3 amu haha niho turekira gaturumu maya ma Inoro hwaini gucokeria ngatho ni unyitaniri waku tucemania na cihanda thaa 3. Njitagwo Winrose Wangui mmemerekia witu ni rũthiomi rwa Ciikoni wa Ngari wa Macharia. No muhaka uke umenye ni ngwetereire ni